kana ni murata ni tari hendi twathike mwiri twathomaga nake and I was their school mom at a very young age na kaingĩra tuiguaga ruo nĩ ũndũ wa twana tũrĩa twatigwo koguo mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ ũtagereire ruo rwake kana nĩ gũte wĩra kana nĩ gũthiĩrwo wĩra-inĩ it doesn't matter na ruo nĩ ruo kana nĩ kũigĩrĩrwo kĩgenyo na tũtigwo nĩ kũhũthia ruo rwa mũndũ mũndũ anjia gũkũhe rũgano agakwĩra we tigana na rwaku niĩ ndekirwo na ndakĩarie no wakũria andũ makometereire wanjia kũmũganĩra akwĩre tigana na rũu rwaku no it is pain it's painful no nginya ciana twana tũnini being bullied in school tondũ age yao ti ya kũgerera maũndũ ta mau it's very painful. Don't joke with that. Don't joke. Na mwarimu agakwĩra kĩũndũ ni he mwarimu wanjirite arimu niki gĩtũmaga matwĩre maũndũ moru and they caused a lot of pain. Kimatũma matwĩre maũndũ moru ũguo tũrĩ kwanja ithuĩ twanegenaga kĩrathi-inĩ nĩ twĩragwo maũndũ moru. Yes. I am glad we turned the inegene into something nice. Oh yes. There's a lot. Mũroreri ũraiga atĩrĩ atĩ maruo mangĩ nĩ maritũ no maninirwo nĩ mbia. Money is the problem. Mũndũ ũcio kwara gwĩcia nĩ mbeca arabata no reke ngũire. Yes. Mũndũ ũcio na point. Yeah. Don't ignore. Yes, etagwo Solomon. Solomon nĩ ũndũ arauga. Ena ũgĩ. Ena kaũgĩ kana rĩtwa rĩake tondũ rĩrĩ. Yes. Nĩ tũgeragia gũ spiritualize maũndũ no mbeca cirĩ handũ mĩtũrĩre-inĩ. It plays a big part. A big part. Atiriri ũngĩgĩũkĩra ũguo kinya wĩna ngari hau kinya maguta ndũrĩ na nĩ ũnjĩtire ha interview nĩ ũkũremwo nĩ gũka na nĩ ũkũigua ruo rũingĩ mũno nĩ ruo rũhana atĩa ciana ciaku ci mũciĩ nĩ ũndũ wa school fees ũramona hau arĩa angĩ magĩthoma kwanja na nĩ waka wega nĩ kuona and you know ruo rwa nĩ ũrutĩte wĩra umesupply tender ona tigana na tender tondũ icio ikĩrĩ kũraihu. And I remember ngiona muthuri ũrĩa warĩ wa Kisumu. That man eventually I don't know, he passed. Asapplaire thirikari. Na reke gwere ndirikanaga muthuri wahurũkire wetagwo Chris Kirubi. Akiuga ũngĩenda kũhara. Ruta wĩra na thirikari. Ũngĩenda ruo. Ruta wĩra na thirikari. Nĩ ũsapplaire. Tende ndĩrĩ ũrarĩhwo nĩ mĩaka 2 nĩ mĩaka 3. Governor nĩ aima ũngĩaingĩra. Na ciana ciaku ũraciona mũciĩ no nĩ ũramenya wĩna milioni 4 handũ ikomete. Na ndũngĩcigĩra. No njũragia atĩrĩrĩ. Niki gitumaga makosirwo taruru kana waruta wira no mundu na musara waku na arathiuruka guku guo na ndaenda ukuriha kana ungi wakombithirie mbia arathiuruka na ndarakwira undu yarakwari utiri undu arakwira ni maundu ni mauga Solomon ni auga Solomon ni aramenya uria arauga nitirageria gwikira ruo rwa ciana cie mucie na nduri school fees kana riri in the process mundu akarwara yes ndwari igoka na nduri mbeca no wena mundu ukombithĩtie kana wena mundu wina mbeca ciaku na nduri mbeca he maruo na Solomon ye undu arauga mbeca no cikosirwo na ciana reherwo na there is a big percent ndukaigino ni handu hanene muno mbeca ciana rehera nduruo ugatunywo kindu giaku thukumeire uga save mbeca ukahiurio ukagura mugunda ugatuika mugunda ucio ukora kanjo ukora mundu ucio mohoro-inĩ aumagarĩtio na bengu atĩrĩ kĩrĩa nĩ kondimani ũgũkũmĩire mbia ciaku Saudia niĩ ngwĩraga mũtungatĩri gathi kĩhe mũndũ gũkania ngũkũnda gagũthi kũhe nonsense. I don't blame andũ arĩa makinyaga to that extent nĩ ruo no ndũgathi kũrĩa andũ agwo andũ acio tiega kiundu no gikagia njama njũria ciakwa Ngai wa igũrũ nĩ arĩhagĩria mũndũ Ngai we nĩoneka atĩkaga ihinda no muthenya aya nĩguo no ruo rwa betrayal mũndũ no kũ betray wone athiĩte igũrũ wone tarĩ gũkinya nĩ arakinyanĩra no Ngai wa igũrũ muthenya ũmwe no akarĩhĩria na ndagaga Ngai no amana no akĩhoto ũguo ndũgatengere gũthi kũrĩithia mũndũ nyeki kana niĩ ngũkũnja tigana mũndũ wa Ngai reke Ngai ateng'eranie nake muthenya no rukinya tondu mainya ma wona andu matengerera mogorogi na uraguri ni matuhu na matiri kunene mangitwara mundu tutanaikiria post tukoragio wa generational pains. Yes, marua maria you acquire ugayaga automatically tondu ni waciarwo kuna na ndirega ni kuri generational blessings na ni gutire mucio ta irathimo ciaguo but equally ni kuri maruo ma muci ta makereke ngwire ruo rwa mbere rutiganagirwo na rwa natiganirwo mundu akiaga kumenya ni ruo rwa thina poverty reke ngwire
kwiru oguo na kwi andu matigiirwo irathimo ni kuri andu matigagirwo ruo rwa thina ni njui muthuri wa kuiria gitiga migunda no yothe yari na mathiri magiria kurika ina caveat tukiota kwendio ri abotingegaya maruo mathina mekwe matiganagirwo thiini wa mucii kwi mangi maruo mairumi na miario yaririo na maruo mau mathia magitigagirwo njiarwa na njiarwa andu nguhunjagia rucini na gwaragia horo wa the family you come from versus the family that comes from you. Create. Yeah, that comes from you. And I'm telling you, no ni maundu meri very different. Na rukuheria ruo ru no maka uhote gutigithania. Yeah. Utigithania riri. Yeah. The family ria umite. Neria ekuma thini waku. Na no mwako protect wega muno the family that comes from you. Na mundu no oneke tari selfish, but it's not selfishness. Ni uhoro wa ma ati family irauma kuri we no makomemenyerere no miruirire no mitetere tondu ni abata. Wow. Apostle ni kuige twarikia no nyende tutirihire niguo na most tondu na njua gutire what do you call it gutire formula ya kudeal na ruo tondu ni tuhutagia differently even personality citu tondu he mundu nyitagwo ni ruo agathi akorira njohi-ini which is not an ideal thing. You know o mundu etha bari yake no ni njui ni kuri some things tungika cia gututeithiriria kindu kia mbere ngiaria we mu Christian kindu kia mbere ni kurira he Ngai Jehova niwe itugi gitu na niwe uteithiraga mbari-ini cia muturire uyu kukurira kwi Ngai na mahoya kiugo kia Ngai nikio gituhoreragia guthoma kiugo kia Ngai ogo ndukota guthoma kindu thoma thaburi. Number 2 ni kuri andu tauga atarani ungigwa pio he no ndu ukuhinyiri na ruo runene muno rwi ngoro-ini yaku ta makathie kwi mundu witagwo counselor nigetha akwaririe awika ati na ucaria na haha urorira he Ngai ri urorira mahoya-ini ukorira he kiugo kia Ngai na ni kuri andu a Ngai ega ni twamenire andu a Ngai muno no kuri matigari mandungata cia Ngai mundu wa Ngai ungithi kuri we akumwarie nake muhoe nake no teithike na ni kuri counselors andu bangiguteithia muturire-ini na kwimenyerera nawe gutua matua maria magirire matangikurehera ruo kanua gaitu no gakurehere ruo miario ria uraria maundu maria ureka mwathani amurathime. Wow. Thank you muno yende tuhoere tukirikia na muno makirio twere kuria tungie kuona mwathani agocwo uguo waigua njitagwo Apostle Peter Wainaina na ndungataga na kanitha witagwo Blessed Hope Ministries twi haria Wangigi no ngenda kunyona weekday he handu hetagwo Westlands 3rd floor no nyone ni ukungora Facebook Apostle Peter Wainaina TikTok guothe ni ukunyona kuu. Ngai akurathime reke ituhoe mwathani ni ndagutia tondu wa tha ciaku no tugi waku thengiu ni kureka twarie horo wa ruo ndahoya ngoro-ini cia andu aku mundu ungikorwo akigerea ruo rwa gutigwo mundu angikorwo akigerea ruo rwa ciana mundu angikorwo akigerea ruo rwa mathire na mbeca na ndwari na maundu mangi matiganite uhonie ngoro ciao mundu ungigerea ruo rwa betrayal mwathani uhonie ngoro ciao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twacokia ngatho. Amen ni gatho muno na mukorwo na githomo kiega muthi na rucio na kesha njega rucio hwaini na mwathani aikuige tukuona na guku karibu sana. God bless you. Asante mwari wa Kameme TV reke tukinya hau ni undu wa mathaa maitu no nego henda hokate he kaundu wakorwo ugitaha kana ukioya tondu ruo ni part ya muture no to nginya uture hau ruo-ini. You can rise above the pain no hote gutura muturire mugaciru ona kuri ona maundu mangituma gikeno giaku gikorwo gikiura twambe tukinye hau nigetha tukorwo tugikinyukia ikereka ringi tukwaria ciegie CBE curriculum based education na kindu gigwitwo pathway ya kuria senior secondary tunyitanire na mundu gwitwo DG Kariuki chief principal kuria mwena wa Marisho school nigetha atutaririe gathabari kau gothe ni twanjiririe series na ni tugukorwo tugikihutia nigetha tutaririe mundu guthura atia uguteithiriria mwana waku atia no mbere ndaya kuria